Andũ atano nĩ manyitirwo kaunti-inĩ ya Nyeri thutha gututhura gicanjama mbere ya munyinyi wa mutongoria wa bũrũri William Ruto ekinyĩtie igongona kanitha-inĩ wa AIPCA Mukaro. Lazima tupigane na ufisadi katika taifa letu la Kenya. Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kuga gutire muthutukanio hari haro ya ungumania rĩrĩ Governor Mike Sonko etereire gukinywo igoti-inĩ rũciũ. Aikaria Nyandũ mararĩ gũkĩrĩra thirikari ya kaunti ya Kiambu na thirikari nene igũrũ rĩgiĩ gũthũka gwa barabara.